Icera-inĩ ritũ cukuru-inĩ wa mũthingi wa St George's gũkũ Nairobi turatũngwo nĩ mĩhang'o ya kũhuhĩrĩria ndawa mbere ya kwamũkĩrwo kwa arutwo arĩa manerĩgĩrĩrwo gũcokereria Jumatatũ ya tarĩki 12. Irathi-inĩ kũrĩ na mũbango wa kũnyihia arutwo kuma 50 nginyagia 25 nĩguo gũtigĩrĩra watho wa kũraihanĩrĩria nĩ wathingatithio, na kũrĩ na ibandĩko cia gũikara ikĩririkanagia arutwo mĩikarĩre mĩerũ ĩrĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra. Nyũmba-inĩ cia toro kũbangĩtwo andũ arutwo marĩkomaga maraihanĩrĩirie na makandĩkĩrwo itanda iria itabatiĩ gũkomerwo. Macukuru-inĩ marĩa arutwo makuagwo nĩ ngari cia cukuru, watho wa kũraihanĩrĩria onaguo nĩ ũbangĩirwo gũkinyanĩrio na ngari ici irĩkuaga arutwo nuthu ya ũrĩa ikoragwo. And we are ready for everything. And two, we also have a committee. A committee is there which has been set for counseling and guiding. Because remember, this has been a pandemic. It has got a stressful situation with both parents and the learners. Macukuru magĩtiriha meharĩrĩria mao ma mũthia nao aciari monekete marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgũrĩra ciana ciao uniform na indo ingĩ iria marabatara makiuga nĩ maretereire mũno gĩthomo gĩcokererie. Tumeka so long, so we are keeping forgetting things, so mimi nimeona turudi shule at least turemendiwe kidogo. Government ingetupatia more time, wazazi wajipange proper, then wangeangalia kama wakirudi shule safety yao iko aje. Nimeconfirm walimu wako tayari, wamenunua sanitizers, wametuambia tununue mask na tumenunua. We are hoping for the best. Lakini siku moja ikafika. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gũtabanĩtio mahoya ma mwanya ma ũnyitanĩri kũrĩ arutwo othe arĩa marahingũra cukuru magĩtongorio nĩ mũthikabu kanitha-inĩ wa Christian Worship International Ministry Simon Kamau. Aciari makĩoneka kũhũmũka thutha wa gwetera ihinda iraihu, maugĩte gũikara mũciĩ mũno nĩ kũrahanĩte ta gũkũraga ngoro arutwo arĩa mabatiĩ gũikarĩra igerio cia KCPE na KCSE. Na nĩ mũĩ wega bũrũri witũ nĩ ũrakoretwo wĩna ihinda rĩa mahoya kuma wiki ĩno, na ithuĩ no tũngĩnyitanĩra gũtirĩ bata wa ciana cikare matuko macio mothe, tũcoke twĩrute mĩciĩ ithiĩ thukuru jazz o tarĩ indo ingĩ. Ndĩna matanya ma ciana ithiĩ cukuru ithome na imenyererwo nigetha ihote gũthingatia the guidelines cia thirikari cia kũmenyerera na gũ-contain the disease. Twenda kwĩra aciari nĩ wega tondũ wa gũkora na ithuĩ wekara na ithuĩ mĩeri ĩyo mũgwanja twakena mũno, nĩtwacokirie Ngai ngatho tondũ wa gũtũma tũtikagwatwo nĩ corona. Ona thaici tũgĩcoka cukuru twamenya twĩna Ngai na tũtigwatwo nĩ corona ona banini. Nao arutwo wa irathi iria itigarĩte mĩciĩ-inĩ nĩ momĩrĩirio na kwĩrwo matikaigue ta mariganĩire, kuona thirikari ĩbangĩte gũkinyanĩria mũbango wa kũhingũra macukuru na matĩna. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.